akiuria Kaini atiri, warakara niki na ninge watuka githithi niki? Githi ungika wega ndungitikirwo o nawe, no ninge kungituika ati ndugwika wega ri, wihia ugukuoheria o muromo-ini, na kwa kwiririria kwaguo ni gukurorete. Wihia ugukuoheria muromo-ini, na kwa kwiririria kwaguo niwe kurorete. No riri we no nginya uhotage. Gikuyu gitinoiga mehia, kioiga wihia wi muromo-ini. U ni Ngai urahunjiria Kaini, na aramwira Kaini, ungika wega ni ukwamukirwo, no ungiaga gwika wega wihia wi muromo-ini, and its desire is for you. Its desire is for you. Madeko moigaga ati nake Saitani ariungariungaga ta muruthi agicaria uria gutambura. Riu Ngai akira Kaini, Kaini ni arakarite muno tondu igongona ria Habili ni ria mukirwo. It was accepted na riake riaregwo, na Kaini akirakara muno na akenda kuraga muru wa nyina. Ngai agiuka akimuhunjiria. Eke niko kihunjio kia mbere tuwe thiini wa Bible, na kiahunjirio ni Ngai mwenyewe. Akihunjiria Kaini akimwira Kaini, Kaini, githe onawe to wike wega, but sin stands at the door and its desire is for you. Muru na mweru wa ithe witu ni wega umenya gutire mundu wihia utaramatha. Ni kugu no nginya ithui tuikare twe disciplined, no nginyagia tuikare twe macho, ni tondu ni hari kindu kiri murango-ini and its desire is for you. Na roiga wihia niwe uramatha. Haha Kaini ndatuikite muragani, haha Kaini no kurakara arakarite. No Ngai akimwira macio marakara waga kudiu namo, waga kudiu na karakta yaku, macio mehia megutuika gikuo. Na thiini wa James maandiko moigaga ati andu mageragio ni meririria mao, na meririria macio maga gutuika cared for, matuikaga mehia, namo mehia matuikaga gikuo. Na koguo hari meciria mokaga, ngoma aikagia miguu ya meciria, aikia miguu ya meciria magatuika meririria, namo meririria magatuika mehia, namo mehia magatuika gikuo. Riu Ngai akira Kaini atiriri, you must do well. Haha ndingiguteithia, haha niwe we umenye uria ukuhotana, urwe bare no nginya utorie. Ni tondu nie ndi haha na wewe hau na mehia me hau. And so between you na kuhingura murango ni ukwenda ukorwo wihariirie gukambiria na bara iria gutunga. Na muru na mweru ithe witu gutire mundu ono mwe haha utari wihia umwetereire murango-ini. Ni tondu wihia ti mehia menyewe, wihia ni etumaga andu meke mehia. Wihia ri ni kuri wihia nature itu iria ya tene, na ni kuri wihia system ya guku thi. Na koiga ati system ya guku thi niyo wihia, na niyo ira desire we muoyo waku.
The system of this world is called sin. Na niyo wehia, na niyo ra desire moyo waku. Na murua mwere withe witu, hau ni haku, robotiga haha ni haku nani ni hakwa. Haha ni haku, Ngai aroiga atiri riu niwe wihariria tondu you are going to deal with this system wa imaharia. Kuri maundu mari gukururia, kuri andu mari kurakaria, kuri andu mari aria ciaku, kuri andu mari enda gukuruta wega-ini wa Ngai. Saitani aramatha muoyo waku. Amen. Na Jesu akimera kai mutake hoya nigetha mutikagwe magerio-ini. This was a very real threat. It was a very real threat for the disciples. Na Jesu akimera hoyai nigetha mutikaigire magerio-ini. Na mwere withe witu ni wega tumenye that every single day there is the pursuit of the system of this world kunyita na kuoha na kuroda na kunina muoyo waku. Rimate kama kuga tukorwo twihariirie. Riu ni hari discipline ya maandiko. Maandiko mayari wina yaku toya yaku gonyone andu maroya thimo kwenda ugure mwe kana ngugurire they are only $20 at Walmart, $25 at Amazon. Gure mwe kuage tondu no ndiri na magerio ma Facebook, ino ndiri na magerio ma WhatsApp. Wabia guthoma nduriingiraga magerio-ini ma kurora CNN na Nation Media maroiga atia. Amen. Na koro ni ukwenda, Pastor Evans can buy one for you. Mwire. Amen. Really. Number one, Jesu akiuga tuhoe tutikaikagere magerio-ini. No ni hari maandiko. Ni hari maandiko na ciugo ici cikoragwo igikuhariria nigetha urue mbara. Maandiko makoiga atiriri, Thaburi 119 verse 105, ati kiugo giaku ri nikio tawa wa maguru makwa na nikio theri wa njira yakwa. Psalms 119 Psalms 119 105. Uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa, ni utheri uria unyonagia njira. Uhoro waku. Na koguo mundu urathi atathomete kiugo kia Ngai na atoe ciugo cia Ngai, ucio ni mundu uragerera nduma-ini. Na no korwo uyuritio na roho muno, no korwo ukihoera cionje ikahonoka ikariuka, no korwo ukihoera aria matumumite maitho makahinguka, no ungikorwo nduri na ciugo cia Ngai no uri ngauka. Na kuigua andu makiuria atiriri, ucio na niguo arari anointed ri niki kirathire na mbere? Ni tondu gutire mundu wihia utari murango-ini. Omwe witu mundu ucio muikaranitie nake, one muhonoku gwa honokete kuri o wihia mweterire murango-ini. Na difference ya kuhotana na kuhotwo ni how you prepare between the sitting room and the door. Ni tondu no mulicemania. Na Gathogo kiuga atiriri, it is for you to overcome. Its desire is for you, but you must, Gathogo kiuga, you must master it. You must master it. You must get the upper hand. Na uko get the upper hand atia. Ciugo cia Ngai, uhoro waku niguo tawa wa njira yakwa na niguo utheri wa maguru makwa. So number one, scripture
helps to illuminate the path you're going to take. Amen. It illuminates the path you're going to take. Wabiriria kuoya kigo kia Ngai ta tawa wa maguru maku. Aikoro ngiuma bedroom otuko othie kahinda utakitie thitimari umire mucii ati umuthi umire mucii ati wakinya kanitha umuthi na nduma no kuhuta hutia. How did you get here? Uhoro wa ureri wa ciana ciaku ri, uhoro wa kurora mucii waku mutumia na ciana ri, uramatongoria ati uri nduma-ini. Githe ti wira kiugo kia Ngai giakie na gigwakanire. Muru na mwere ithuĩ tũna tũngĩaria na thiomi ino ne discipline ya kwĩkĩra we discipline kuga no nginyagia. Bwana asifiwe. Ũngĩaria na thiomi no hote gũthiĩ kahinda ũtarĩ na thitima no uge nĩ ngwaria na thiomi na nĩ nguona thĩinĩ wa roho. Ndũngĩona thĩinĩ wa roho no nginyagia wakie tawa ucoke ũthiĩ kahinda. Ndũngĩthiĩ kahinda atĩ tondũ waragia na thiomi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-understand atĩ we gũkorwo Ngai nĩ arakũhũthĩra ona gũkorwo nĩ ũraratha ona gũkorwo nĩ ũraina na andũ makarathimwo. It does not excuse you. It does not equip you. Ngai akĩmwĩra haha nĩ haku rĩu kaini ũũ nĩ wĩra waku. Prepare yourself to meet with a system that its desire is to put you down. Number 2, ciugo cia Ngai ikoragwo irĩ gĩcicio. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ Sunday, koguo nĩ njũĩ ũkĩharĩria nĩ werora gĩcicio-inĩ. Jakubu, James 1 verse 23. James iko kiga Jakubu 23. Amule mundu o wothe ũngĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mwĩki ahanaine na mundu ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio, nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. No mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna o ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo rĩ na agatũũra aũcũthagĩrĩria rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo no nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga, mũndũ ũcio nĩ akarathimĩrwo maũndũ marĩa ekaga. He who looks at the perfect law and forgets very soon is like a man who looks at the mirror and forgets how his face was. Akariganĩrwo imana marotero, akariganĩrwo imana mbico, akariganĩrwo ndegũcenũrĩte njuĩrĩ akoimagara. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maya maandĩko rĩ mahũthĩre accordingly. Your Bible, use it accordingly. Yo yuma James 1:23. Igenda kwĩra ũgĩe na yaku na wandĩkage handũ kana ũka-underline. He who looks at himself in the perfect law of God. Rĩrĩa woya maandĩko ũkoragwo ũkĩoya gĩcicio. Na kũrĩa o mathomaga ĩkamarakaria. Amen. Kũrĩa o mathomaga ĩkamarakaria magagĩte. He mũirĩtu marathomaga Bible na Pastor Alice. Ambia gũthoma marathoma harĩa heragwo na thĩinĩ wa thimo thate atĩ nayo ndibei ti ya ciana cia thamaki. Neke ndibei ĩnyuo nĩ arĩa mena mathĩna na arĩa manyamarĩkĩte nĩgetha mariganĩrwo mĩnyamaro yao. No we mwana wakwa ndũkanyue ndibei. Araigua arakarĩte mũno nĩ tondũ aroigaga atĩ
idea yake nĩ atĩ rĩrĩa agakũra agĩe na mũciĩ nĩ magaikaraga na mũthuri wake manyue ndibei no rĩu kiugo nĩ kaba itakũthomete hau rĩrĩa wathoma kiugo gĩkĩ rĩ kũrĩ o maringaga gĩcicio magakĩũraga kũrĩ o meroraga gĩcicio makona mbico makaringa gĩcicio ngundi nĩ tondũ gĩcicio nĩ kĩa marakaria kana makenda kũriganĩrwo nĩ ũrĩa gĩcicio kĩhana no gĩcicio tikĩo kĩna thĩna we nĩwe gĩcicio kĩrathoma rĩrĩa ũrathoma kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩgĩgũthoma ciugo ici cia Ngai wĩra wacio nĩ gũgũthoma na gũkuonia harĩa wagĩrĩirwo wĩre Ngai agũteithie na waga kũndiuna handũ hau ũririkane wĩhia wĩ mũrango-inĩ wĩ mũromo-inĩ ũgweterera koguo Ngai arakũhe ciugo ici ikuharĩrĩrie nao ũtanathiĩ kũrũa na mũrũthi ũrĩa tondũ mũrũthi ũrĩa no ũrariũnga ũgĩcaria muoyo waku amen tugaga this is my Bible I have what it says I have I am what it says I am This is your Bible that should be checking you. Na ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai gĩgĩkorwo gĩgĩkuonia harĩa ũrũgamĩte tiga gũthomaga hau ũkona nyina wa nyeki tiga gũthomaga hau ũkona nyina wa gathoni tiga gũthomaga hau ũkona na ithe wa Shilo hau nĩho Ngai aramwarĩria nĩwe o mũndũ ena gĩcicio gĩake amen rĩrĩa ndĩrorire ũmũthĩ kĩroko ndinoiga haha nĩ ha Pastor Ayeko ndineciria njuĩrĩ Pastor Ayeko ndanacanũra aca nĩmenyire nĩ yakwa nĩ niĩ gĩcicio kĩrarĩria gĩcicio nĩwe kĩrarĩria wona wathoma gĩcicio nĩwe kĩrandiu nawe nigetha umenye ati wĩhia wĩ harĩa nigetha wĩharĩrie ũkanahũrũa mbara ĩyo number 3 ciugo cia Ngai ciĩkĩraga rũgiri cithondekaga rũgiri rwa mũtũrĩre waku wĩcia nĩ thimo 20:26 and I'm not very sure He who does not have control over his spirit is like a city whose walls are broken down. I thought I knew where it was. Isi computer cia kwa itiraruta wĩra mandorera nĩ mekũnjĩra but there is also the more imwe 25:28 aya 25:28 aya 25:28 so we go back to some Proverbs 1 Mundu utahotaga gwatha ngoro yake atariĩ ta mũciĩ mũmoku na kwaga ũkaga rũirigo mundu utoĩ gwatha ngoro yake one who does not control his spirit is like a city with broken down walls ciugo cia Ngai ituteithagia gwaka thingo around our lives cituteithagia gwaka thingo na gũthondeka ngiri cia mĩtũrĩre itũ
Amen. Kejuri atiriri. Tũngĩriga gũkũ rĩ, kana arĩa mahandaga mbembe, rĩrĩa wairiga wega rĩ, ũgacoka ũgatigia karima kamwe rĩ, rũgiri rũu rwĩna bata. Aikorwo thia no ĩgere handũ hamwe rĩ, rũgiri rũrũ rũngĩ rwathondekwo rĩ, ona ũngĩkĩra thitima igũrũ rĩ, as long as harĩ na irima, rũgiri rũu nĩ useless. Na kuo kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩgĩtũteithia gũthondeka ngiri na thingo cia mĩtũrĩre itũ, nĩgetha marima matigatue rũgiri rwitũ useless. Harĩ handũ ndathondekire rũgiri mũciĩ gwitũ, nĩgetha ngui itũ ndĩkoime. Nayo ngui ya neighbor ĩragĩa ciana ta 7 ũguo, na twana tũu nĩ tũceke, koguo tũkaga tũingĩrĩte tũkiumaga rũgiri rũrĩa ndathondekire. Na ndĩreciria hinge irima, no rĩu marima nĩ maingĩ mũno, koguo ndĩrauga reke nĩ cirĩ neneha iremwo nĩ gũtonya. Mũrũ na mwere wa ithe witũ, no korwo harĩ handũ kiugo kĩa Ngai kĩracema na gĩga point thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no koiga hau ti important, hau rĩ tigana naho, hau no kathiĩ matu-inĩ, hau rĩ no kathiĩ matu-inĩ. Ũcio no mũndũ ũmwe itarĩ ndohera, njoheire andũ aingĩ mũno. Ũcio no marakara, ũcio no we ũmwe ndakarĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ũcio no we ndoigire ndikohera ona rĩ. No Ngai akĩra Kaini, it has nothing to do with Abel, it has nothing to do with Hafiri, it has everything to do with you. If you don't deal with this issue, kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wakĩo, rĩrĩa wathoma maandĩko ikambia gũpoint thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, if you don't deal with it, ũmenye kwĩ mũrũthi ũgweterea mũrango-inĩ. Mũno mwere ithe witũ, this is the most important book in your life. This is the most important piece of literature in your life. Ona ngĩkandĩka ibuku uge nĩ ũkwenda kũrĩgũra na ũrĩthome, rĩu ibuku rĩtikahĩtũka rĩrĩ. Ona ũngĩthoma rĩa T.D. Jakes, no thome rĩa Abraham Lincoln, no thome rĩa Albert Einstein, macio matikahĩtũka maya. Ona rĩa Obama, ona marĩ ũgĩ wothe wa thĩ, ona ũngĩiga library, tuoka gwaku gatũmakie nĩ ũrĩa mabuku maingĩhĩte. Akorwo ndũrĩ ũrathoma rĩrĩ, gũtirĩ ibuku rĩngĩ rĩgũthomaga ta rĩrĩ. Macio mangĩ mothe nĩ kũmathoma tũmathomaga, rĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩa rĩgũthomaga. Na ũngĩenda kũmenya harĩa mũtũrĩre waku ũrorete, rora harĩa we na maandĩko mũrĩ. Your relationship with this tells you kana nĩ ũrĩhotana na mũrũthi wĩ njĩra. Akiuga atĩrĩrĩ, thimo number 1, chapter 1, twambĩrĩrie kuma 20, tondũ harĩrĩ hĩndĩ ũgathekererwo waga kũigua ũmũthĩ. Harĩ gĩtheko gĩgoka, wona waga gũthondeka rũgiri ũmũthĩ, harĩ gĩtheko gĩgoka. Andũ moragia nĩkĩ Ngai ararekereirie ndungata yake ĩgwe, nĩkĩ Ngai ararekereirie mũndũ ũcio ang'aũke. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ, verse 20, mũtumia ũyũ ũgwĩtwo ũũgĩ wa ma nĩanagaĩrĩra mabarabara-inĩ, atumũkaga na mũgambo arĩ iharo-inĩ, macemani-inĩ ma njĩra iria itindaga ironja, nĩkuo agũtũkaga arĩ, na rĩingĩro-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra, ona kũu itũũra thĩinĩ nĩkuo aragĩria ciugo ciake. Akoria, inyuĩ andũ aya mũtarĩ oogĩ-rĩ, nĩ nginya rĩ mũgũtũũra mwendete maũndũ ma wagi ũũgĩ? Nao arĩa atendi ũhoro mekenagĩre nĩ ũtendi wao, na arĩa irimũ matũũre mathũire ũmenyi. Ta garũrũkai
Garukai utaro uyu wakwa mukiwigue atiriri ningumuitururira roho wakwa ngumumenyithia uhoro uria ndinaguo tondu nduire o ndimugutukagira na inyuĩ mukarega kunjigua ngakimutambũrũkĩria guoko na gutire mundu ũngĩrũmbũiya ri tiga o kwagira mukagira utarani wakwa wothe bata naguo utoro wakwa mutingĩwĩtĩkĩra ri niĩ naniĩ muthenya wanyu wa kuona mutino nĩ gũtheka ngatheka. Muthenya wanyu wa kuona mutino nĩ tondũ hĩndĩ ya mutino tikio mukagĩa wisdom atũire amwarĩire moko akimwĩra ũkai munyue maĩ makwa ũkai ndĩmũitĩrĩre roho nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũthenya wa mutino na mũthenya ũcio nĩguo ndĩrenda kũmũharĩrĩria ũhoro waguo. Nĩ kũrĩ mũthenya wa marakara, nĩ kũrĩ mũthenya wa magerio. Na hĩndĩ ya magerio tiguo gathiĩ kũingĩra gym wambĩrĩria kuoya cuma. Hĩndĩ ya Olympics nĩ kũroka World Games gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mathako makambĩrĩria tiguo gambĩrĩria gũthiĩ gũteng'era uga nĩ ngũthiĩ gũteng'era ĩhĩ wambagĩrĩria nĩgetha mũthenya wa magerio rĩrĩa ũgakinya you be ready. No ndũngĩra mwarimũ akwarĩrie hĩndĩ ya kĩgeranio ĩyo ĩtagwo cheating. Na koguo mwarimũ ekaga moko ũguo akarũgama harĩa kona ũkaheo karatathi ka igeranio we wĩke. Akaga in the day of your calamity I will laugh. Nĩ tondũ wa kĩ? Tumako niĩ naniĩ muthenya wanyu wa kuona mutino nĩ gũtheka ngatheka. Hingo ĩrĩa mũkagwatwo nĩ guoya no kũmũnyũrũria ngamũnyũrũria. Rĩrĩa-inĩ mũgakorerwo nĩ guoya ũkĩte ta kĩhuhũkanio mutino ũmũkora ta rũhuho rwa ngoma cia aka. Rĩrĩa-inĩ mũgakinyĩrĩrwo nĩ mĩnyamaro na ruo rwa ngoro hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩkũngaĩra mũkangaĩra na ndikamamũkĩria nĩ kũnjaria mũkanjaria nakĩo na mũtikanyona nĩ ũndũ ũmenyi nĩ kũthũra mwaũthũrire makĩrega gũthũra atĩ metigagĩre Jehova magĩgĩtuĩka atĩ ũtarani wakwa matingĩwĩtĩkĩra tiga o kũrurũka makĩrurũka ũtaro wakwa wothe. Tondũ ũcio rĩ maciaro ma njĩra ĩyo yao nĩmo makarĩa makĩhũne maũndũ marĩa o ene methugundĩire. Nĩamu kũhutata kwa andũ arĩa matarĩ ũgĩ nĩ kũmoraga gũkamoraga nakuo mwĩyaraganio wa irimũ no kũininithia ũkaininithia. No rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩnjiguaga arĩikaraga ona mwĩgangaro atũre o ahoreire gũtarĩ ũndũ mũũru wa gũtũma aigue guoya. Bwana asifiwe. Mũndũ ũthondekete thingo hĩndĩ ya ũhoro mũũru we agaikara atarĩ na guoya nĩ tondũ nĩ akamenya hatirĩ handũ mũrũthi ũcio ũngĩtonyera. Mũrũ mwere wa ithe witũ, invest in your life by studying Scripture. Invest in your life. Invest in the walls of your life. Invest in the fence of your life by studying Scripture. Ahujia tulikwiraga nĩ ũkũrathimwo no ona ũngĩrathimwo no ũkorwo thingo ciaku nĩ momoku ũrĩrathimagwo igucĩtio ũrĩrathimagwo ikururĩtio. Ona tũngĩkũigĩrĩra moko no rathimwo no korwo thingo nĩ momoku ũrĩrathimagwo na ikagucio. Na Ngai akĩra Kaini nĩ ngũrathimĩte na ngakũhe mũgũnda wa Edeni na we nĩwe firstborn. Na koguo irathimo ciothe cia Adamu ci igũrũ rĩaku. But you must deal with this. You must become disciplined. You must check yourself na wĩkĩre thingo na usipoziba ufa utajenga ukuta. Mũrũ mwere wa ithe witũ
This is not optional. This is not optional. This is not optional. Geke tithomaga riria turaigua wega. Tithomaga riria turaigua twe revived. Geke githomagwo to thiaga kwirora gicicini, to ria uthiaga gym, githomagwo to ria uthia ugathondeka haria AC roimira, haria uronire bag ni ciraingirira, haria uraiguirire wa karubuku ni aratonyera, ugathi ugathondeka ona korwo wina toro. Tondu aroiga atiriri, hindi ya calamity mukajita na mutindikamuigua. Mukajita na ndikamuigua. Ni ta mundu waigira accident-ini akigeria kuhurira insurance thimu. Akimera insurance ira muraheaga ri, no muhe thaici they are interested. I just got into an accident. Can you give me a policy? He say, I will laugh in the day of your calamity. Let us prepare ourselves now before the day of evil. Let us build our muscles. Gutire kwaria na thiomi kuge kuiga away from iniquity. The 41:19 turekererie hau. Gukenari Psalm 119:1 ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Andu a mithiire mikinyaniru ni andu ageri kirira kia Jehova. You cannot differentiate those two. Andu maiguaga instructions cia Jehova nio mithiire yao imikinyaniru. You cannot wish this. You cannot hope for this. You cannot believe. You cannot believe your way into perfect ways. In fact, Titus, the grace of God has appeared to teach us. To teach us. No kitagia modo hota guikara thi akarutwo ni grace ya Ngai. There is no supernatural power to overcome. The power comes in discipline. To overcome temptations requires to discipline ourselves and to have control over our own spirit. Akiuga atiriri, andu gukenari no aria marumagia mawira macio make o aria mamurongoragia na ngoro yothe. Verse 9 turuge hanini. Mundu mwanake ri ni atia angituma mithire yake ituike mitheru. Ni atiri ni kumemenyagirira kuringana na uria ugite. Ni kumemenyagirira kuringana na uria ugite. Ni ngorongoretie na ngoro yakwa yothe. Ndukanareke njage ndigane na maathani maku. Uge waku ni ndiwigeire thiini wa ngoro yakwa, ndikanae gukwihia. We Jehova urokigathwo kindutage mitugo iyo wathanite. Uge waku ni ndiuhithite ngoro-ini yakwa nigetha ndikanae gukwihia. The only way a young man shall keep his ways pure. The only way I will not sin against God. Maandiko maraiga ati ni hithite kiugo giaku ngoro-ini yakwa. Ni hithite kiugo giaku ngoro-ini yakwa. What is the secret to stand? What is the secret to finish well? What is the secret to keeping ourselves pure? So we take this seriously. Na tondu ni discipline, kio wathoma umuthi, kire urathoma umuthi gigaguteithia maybe 5 years from now.
Nĩ tondũ wambĩrĩria build muscles, wambĩrĩria gũthinga thingo cia mũtũrĩre waku. Nĩ wacũthĩrĩria wona harĩa Daudi ahĩngĩcĩirwo, nĩ wona harĩa Jusufu agereire, nĩ wona harĩa Ibrahimu ekire ũũ, nĩ wona harĩa Paulo oigĩte ũũ, nĩ wambĩrĩria gũthinga thingo cia mũtũrĩre waku, na rĩrĩa mũthenya wa ũru ũgoka, we ndũkagĩa na guoya, because you will know that you are covered. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. How shall we walk in darkness? How shall we walk in darkness? How shall a young man keep his ways pure? Now, it is possible. It is possible for a person to keep his ways pure. It is possible for someone not to sin against God. You know how to go to the Toria here? You know how? Maandiko moiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku nĩkĩo hithĩte thĩinĩ wakwa nĩgetha ndigakweherie. There is a secret to overcoming. There is a secret to dealing with the sin that stands at the door. And its desire is for you. Magerio timomehia. Magerio actually moka gukuonia wewe wa Ngai, wewe different nathi. Magerio ni more the actual confirmation you are not of this world. The devil does not tempt. Unbelievers might tempt. Unbelievers don't get tempted. They are already outside. The world wants their soul. And I want you to know that the desire for sin is for you. But you must master it. You must master it. Na wabagĩrĩria na kwĩra Ngai agũteithie na ũgacoka ũgaikaria ngoro yaku thĩ na ũgathoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgũthome. Na kĩambĩrĩria gũkwarĩria ũkambĩrĩria gũthinga thingo cia mũtũrĩre waku. Harĩa hararĩ handũ Shaitani araia ũkahinga, ũgathinga, ũgathinga, ũgathinga. Nĩ tondũ rĩrĩa wĩhia ũgoka, the day of calamity, where you will not be afraid. Hallelujah. Ketwaroke. The discipline of Scripture. To study Scripture. To study Scripture. Kirikiria no mekere hau iguru. 2 Timothy 3:16. Maandiko marega, and all Scripture is given to teach us, to rebuke us, to correct us, and to train us in righteousness. Ici ciugo nĩ ciheanĩtwo to rebuke you. Tiga kwĩhithaga pastor, tiga kwĩhithaga mũtongoria wa atumia, tiga kwĩhithaga mũthuri kana mũtumia. Reke kiugo gĩkĩ gĩkũrimbikage. Le ikara hau ona gĩa gũtheca gĩa gũtihia. Maandiko moigaga, you have wounded me, nowe ũkũhonia. Let the word correct you. Let the Scripture correct you. Nĩgetha ĩgũ train in righteousness. Each and every one of us must be trained. Gũtirĩ mũndũ ũkagĩra agakora you already are master in righteousness. You are trained. And allow yourself to be trained. Allow yourself to be trained. Nĩgetha tũciare maciaro ma roho. Ngai witũ nĩtũgũcokeria ngatho na nĩtwakũnenehia. Maandĩko nĩmatwĩra atĩ kiugo gĩaku gĩikaraga gĩtũtambũrũkĩirie guoko all day long. Na ũkanĩrĩra ũrĩ streets-inĩ ũgĩtwĩra arĩa matarĩ na ũgĩ matonye na nĩũgũitĩrĩria roho waku. Ũgĩ nĩguo twerirĩria ciugo ciaku tũigue na tũihithe ngoro-inĩ citũ. Ũrogoco Mwathani na ũroneneha
nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩrĩa mũthenya wa ũru ũgoka, reke tũgakorwo twĩharĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Arĩa marĩ na ciana mũngĩenda cikorwo ci summer camp, please see Pastor Isiche me downstairs na Pastor Florence no register ciana icio. Ya mũrathime.